na digital yani. Tuko kile dek. Maji yetu katika mito ingine kama Gura unaweza kunywa direct from the river, kutoka kwa mto, kwa sababu ni safi kuliko maji ingine ambayo imekuwa bottled. Hiyo ndio faida ya kuchunga mazingira. 2032 tutakuwa 50% forest cover. Kwa hivyo tutakuwa tumepita lengo la taifa mzima, kwa sababu saa hii Nyeri ndio inaongoza katika Kenya in forest cover. Na nitwahota kuhanda mĩtĩ yo yothe ũmũthĩ, na nitwambĩrĩria gũthiĩ na tũkĩongagĩrĩra nĩgetha tũkinyie kabere ĩrendwo, ona gũtuĩka nĩtũkinyĩtie no nĩtũgũthiĩ na mbere na kuhanda mĩingĩ biũ. Nĩtwakĩonia nginya ciana citũ cia cukuru bata wa kuhanda mĩtĩ na gũthiĩ na mbere na kũmĩmenyerera. Thank you. 550 twina mĩtĩ 300 nĩtũrabatara mĩtĩ ĩngĩ 150 nĩgetha mahote gũitĩrĩria maĩ, makahota gũitĩrĩria thumu na makahota kũirigĩra wega ũndũ ĩtarĩ rĩagwo.